Damaris Muriithi wa DAMA Mobile Spares thutha wake gukorwo ari matron wa kanitha wa Jesus Compassion Ministry International kana JCM. Kanitha munene uria ukiri hario guo bypass Kihunguro uria tongoragio ni Bishop Ben kana Muthe Kiengei wa Watoria. Riu thutha wa kanitha ucio gukorwo hinguritwo na gukorwo matron kana DAMA atongoretie kwa ihinda kuma riria kanitha wahingurirwo. Riu ni arikitie gukorwo agituma notithi ona marua ma kuga ati riu ni atiganite na giti kiu na kurikiriria na kuga ati ona riu ni arikitie kuma kanitha-ini wa JCM. Hihi gitumi na kiene kia DAMA gukorwo akiruta ndumiriri ino nikio ki? Thikũ ithatũ hetũku nĩ kwĩrĩga gũkorwo na video kana audio ĩrĩa ĩrĩkĩrĩte gũkorwo ĩgĩkĩtamba gũkũ ũguo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria o ta mwaki wa nyeki. Audio ĩrĩa DAMA aiguĩkaga akĩhengera mũrata we thiri kana maũndũ make megiĩ ndũgũ yake na mũtungatĩri wa kanitha ũcio nĩwe Muthe Kiengei, na agĩkiuga atĩ hihi nĩ agĩkoretwo akĩnyitĩrĩire kanitha ũcio mũno makĩria, na agĩkiuga ni agũgĩkorwo agĩkiuma kanitha ũcio, na harĩa akĩrokorirwo akiuga atĩ ona nĩ magĩkoragwo ndũgũ na mũtungatĩri ũyũ. Na rĩu thutha wa ndeto ĩno gũkorwo hihi ĩgĩkĩarĩrĩrio mũno gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na ona thutha ũcio nĩ tũrakĩkorirwo tũgĩkĩona mũtungatĩri agĩkorwo agĩkĩ-introduce mũtumia wake ta wa Kindukulu. Hihi ta rĩngĩ mĩario ĩyo nĩ ĩragĩkorirwo ĩgĩgĩtũma DAMA agĩkorwo agĩgĩciria ũndũ ũngĩ, agĩkiuga rĩu nĩ agũkorwo agĩkiuma kanitha ũyũ, na aragĩkorirwo agĩkĩruta marũa marĩa maragĩkorirwo magĩkĩonekana aragĩkorwo agĩkiuma kanitha ũyũ with immediate effect. Kũu nĩ ta kuonania ona mũthenya wa rũciũ kiumia Damaris ndagagĩkorwo agĩkĩingĩra kanitha ũyũ, na ngĩgũthomera ndũmĩrĩri ĩrĩa aragĩkorirwo agĩkĩruta nĩ marũa formal notice. Damaris Wanjiru, PO Box 2010953 Subukia 13th September 2024 nĩ mũthenya wa ira. Marũa agagĩtũma kũrĩ Jesus Christ Compassionate Ministry International Church Leadership Committee kanitha ũrĩa ũkĩrĩ harĩa Ruiru, na agĩkiuga Dear Church Leadership Committee reference stepping down from the office of the matron, na agakĩandĩka na gũkiuga I hope this find you well. Please accept this letter as a formal notice of my stepping down from my position as the matron of Jesus Christ Compassionate Ministries International JCM, effective today the 13th of September 2024. I have thoroughly enjoyed my time at JCM and appreciate the valuable experience and opportunities provided during my tenure as the matron of our great church. I have arrived at the decision after a thorough search, and I believe it is the right time to pave way for others to serve in the same capacity. I appreciate every opportunity that was presented on my line of duty, and I wish to transition out of my current role with immediate effect. I am committed to ensuring a seamless transition and will be happy to assist in any way necessary to facilitate the process. Thank you once again for the opportunity to serve. I look forward to seeing how the Lord will continue to use this ministry for His glory. Thank you. Na agagĩcaina agekĩra kĩrore Damaris Wanjiru. Ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa DAMA aragĩkorirwo agĩkiuga atĩ na gũkĩandĩka agĩgĩtarĩria nĩ atĩ augĩte atĩ ndagĩkorwo ngĩandĩka ndũmĩrĩri ĩno kana marũa maya arĩ njĩra ya kũmũmenyithia atĩ rĩu nĩ ngũgĩkorwo ngĩkiuma thĩinĩ wa kanitha ũyũ na ngĩkiuma thĩinĩ wa gĩturwa kĩrĩa ndĩragĩkoragwo nũgamĩrĩire kĩa matron thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa JCM kuma ũmũthĩ tarĩki 13 wa kenda mwaka ũyũ wa 2024. Agathiĩ na mbere na kuga atĩ nĩ ndĩrakorirwo ngĩ-enjoy na ngĩkenerera kahinda gakwa karĩa ndĩratungatire thĩinĩ wa kanitha ũyũ, ona maũndũ maingĩ marĩa ndĩragĩkorirwo ngĩgĩthoma hĩndĩ ya ũtongoria wakwa thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Akiuga atĩ rĩu nĩ ndĩkĩtie gũkorwo ngĩtua matua
thutha wa gukorwo ngĩka ũthuthuria na kuona atĩ ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩega rĩakwa rĩa gũkorwo ngiuma na getha ngakorwo ngĩgĩka maũndũ mangĩ. Agĩkiuga nĩ ndĩrakenerera kanya karĩa ndĩrahetwo na mawĩra marĩa mothe ndĩragĩkoragwo ngĩkĩruta, no rĩu nĩ ihinda rĩa gũcenjia na ihenya mũno o ta ũrĩa gwagĩkorwo gũkĩhoteka. Na agĩkũrĩkĩrĩria na gũkiuga atĩ nĩ akĩrĩ ho na nĩ agĩkorwo agĩgĩteithĩrĩria in case of anything, kana ũteithio wake ũngĩgagĩkorwo nĩ ũgagĩbatarania thĩinĩ wa kanitha ũyũ, na gũkĩrĩkĩrĩria na gũcokia ngatho cia mwanya mũno nĩ kahinda karĩa aragĩkoretwo akĩheo thĩinĩ wa gũserve thĩinĩ wa kanitha ũyũ, na agĩkiuga atĩ nĩ ndĩra look forward nĩgetha gũkĩona ũrĩa Ngai agũthiĩ na mbere na gũkorwo agĩkĩrora kanitha ũyũ na maũndũ ũrĩa magũkorwo magĩgĩthiĩ. Ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa Damaris aragĩkorirwo agĩkĩruta. Rĩu gũkĩonekana atĩ gũtikĩrĩ na matron ũngĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ, na rĩu Damaris nĩ akĩrĩkĩte gũkorwo agĩkiuma itagũkĩmenya hihi nũ gũgĩkorwo ũgĩgĩcagũrwo kana nũ gũgĩkorwo ũgĩfit thĩinĩ wa ithenya rĩrĩa matron Damaris wa Dama Mobile Spares agĩkoragwo agĩgĩ-step out kana agĩgĩkiuma, kuona Damaris wa Dama Mobile Spares o kuma kĩambĩrĩria kanitha ũyũ wa JCM kĩambĩrĩria nĩ mũtumia ũkoretwo agĩ-play role nene mũno, kana ithenya rĩake nĩ rĩarĩ inene mũno mũno makĩria, ũndũ atumia aingĩ matangĩhota. Nĩ aragĩkoragwo agĩ-sponsor program ciothe cia kanitha, maũndũ maingĩ mũno ma kanitha marĩa aragĩkoragwo agĩgĩka, kuona Damaris nĩ mũndũ wĩhotete na nĩ mũndũ ona wĩrutĩri wake ũgĩkoragwo ũkĩrĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Nĩ mũndũ ũkoragwo ũkĩrĩ na ngoro ya gũkorwo agĩgĩteithia, na rĩu tũtagũkĩmenya hihi thutha wake gũkorwo agĩkiuma thĩinĩ wa kanitha ũyũ, hihi nĩ agũthiĩ na mbere gũkorwo agĩgĩ-sponsor program kana maũndũ kana tabarĩra ciothe cia kanitha iria igĩkoragwo igĩkĩhanĩka. Na ngũririkania atĩ Damaris rĩu nĩ ambĩrĩirie foundation yake ya gũkorwo agĩgĩteithia ciana cia ndigwa, ciana iria cigĩkoragwo cigĩgĩikara children's home, ciana itakoragwo na aciari, na nĩ tuonete ta wiki igĩrĩ hĩtũku ũguo nĩ ararĩ kũrĩa ũguo thukuru-inĩ ũmwe kana nyũmba ĩmwe ya children's home mwena wa Kahawa West, kũrĩa ciana agĩthiĩte children's home hamwe na foundation yake gũkorwo magĩtuga ciana ici na irio, magĩgĩtinda kũu magĩgĩtuga ciana ici na maũndũ maingĩ, ciana nini na diapers, nguo, irio na maũndũ mothe marĩa ciana ici ikoragwo cigĩbatara kũmonia wendo. Na ĩno nĩyo program ĩrĩa rĩu Dama erũgamĩtie mũno mũno nake, ona thengia wa kambuni yake nene ya Dama Mobile Spares. Rĩu nĩ aroneka hihi maũndũ marĩa aragĩkoragwo agĩgĩtungatĩra kũrĩa ũguo kanitha-inĩ agũgĩkorwo agĩkĩmacokia kũrĩa ũguo kũrĩ ciana iria cia ndigwa. Ndirakĩmenya hihi we woni waku nĩ ũrĩkũ mwĩrori wa Gĩkũyũ Flavour Media wĩgiĩ Dama gũgĩkorwo agĩkiuma kanitha-inĩ wa JCM, na hihi nĩ ũrakĩona kaĩ hagũkorwo hagĩkĩgĩa mũndũ ũngĩ ũrĩa ũngĩgĩcoka ithenya-inĩ rĩrĩa Dama ararĩ, ithenya-inĩ rĩa matron. Nĩ ũrona kaĩ ona ũrĩa ũgũkorwo akĩheo gĩturwa kĩu kĩa matron agũgĩkorwo agĩgĩ-fit kana agĩkĩihũria mũno mũno ta Dama, nĩ arĩkoragwo support kanitha makĩria ta Dama ũrĩa aragĩkorwo agĩ-support financially na maũndũ maingĩ, ona nĩ arehothaga mũno agagĩkorwo kanitha-inĩ rĩrĩa gũkĩrĩ na project iria ciragĩthiĩ na mbere na gũkorwo igĩkĩhanĩka gũkũ ũguo kanitha-inĩ wa JCM. Tũma woni waku hau ũguo thĩinĩ wa comment section ũtwĩre woni waku nĩ ũrĩkũ, na tũra wish Dama wa Dama Mobile Spares all the best, ona agĩthiĩ na mbere na tabarĩra ciake, ona agĩgĩ-step out nĩma mũndũ ndagĩkoragwo agĩgĩtinda handũ hamwe, na rĩrĩa mũndũ atua gwĩka decision kana make decision agĩkoragwo atuĩte matua mau na ngoro yake, kuona mũndũ ndagĩkoragwo atuĩte gũkorwo agĩkiuma o ũguo, no nginya agĩkorwo hihi mũndũ nĩ aitĩte mũcemanio akarora maũndũ ũrĩa magĩkĩhana. Na ngũmenyithia atĩ macio nĩ mamwe marĩa tũkiuma namo kwa ihinda rĩrĩ, nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩkũmenyithia mangĩ maingĩ marĩa marathiĩ na mbere na gũkorwo makĩhanĩkana mũno makĩria kuma gũkũ ũguo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Na nĩ ũndũ wa news ici na ingĩ nyingĩ, ngũhoe na gĩtĩo wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩ-subscribe haha Gĩkũyũ Flavour Media na ũhihinye notification bell, na nĩgetha hĩndĩ ciothe tũkĩ-upload video njerũ ũgagĩkoragwo ũkĩrĩ wa mbere gũkorwo ũkĩmĩamũkĩra. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, nĩ ngatho.